33 Jesu agĩkua. Tondũ Kristiano ũrĩa twĩ naguo mũthĩ-rĩ, warutirwo Jerusalem ũgĩtwarwo Antioch, ũkĩrutwo Antioch ũgĩtwarwo Damascus, ũkĩrutwo Damascus ũgĩtwarwo Constantinople, ũkĩoywo nĩ andũ a ndũrĩrĩ ũgĩtwarwo Constantinople. Emperor Constantine agĩcokanĩrĩria kĩrĩkanĩro-rĩ, rĩrĩa thiri athuri 70 gũcokanĩrĩria kĩrĩkanĩro-rĩ, they were all Gentiles, marĩ andũ a ndũrĩrĩ, hatiarĩ Mũyahudi. Na nĩkĩo mabuku marĩa mandĩkĩtwo history ya Ũyahudi maingĩ maregirwo nĩ athuri arĩa macokanagĩrĩria kĩrĩkanĩro. Na nĩkĩo kanitha wa Roman Catholic mwaka wa 1546 nĩ ũranjigua, marahingũrire canon ĩrĩa yahingĩtwo 312 AD, marongerera mabuku 8 kĩrĩkanĩro-inĩ. Na nĩkĩo the Protestant Bible and the Roman Catholic Bible are different nĩ ũndũ wa mabuku marĩa marongereirwo. No nĩ kũrĩ mangĩ 10 metagwo the lost books of the Bible marĩa maheanĩte historia ya Mũyahudi. Koguo ũkristiano ũrĩa twĩ naguo-rĩ, wathiĩ Constantinople ũkĩongererwo Ũgiriki, ũkĩongererwo Ũroma. Ũgĩthiĩ Roma, already Constantine nĩongereire Ũroma. Ũkristiano ũcio ũgacoka ũkauma Roma ũgatwarwo Canterbury. Ukiuma Canterbury nigetha ndeherwo-rĩ, ũkongererwo Ũngeretha. Wait a minute. Ũrĩa ũngĩ wauma Roma-rĩ, ũgĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Scotland. Ukiuma Scotland nigetha we wa Presbyterian Church ũreherwo-rĩ, ũkongererwo Ũthigoci. And so ũmũthĩ kanitha ũrĩa twĩ naguo nĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 ũndũire wa Thũngũ, gĩcunjĩ gĩa 10 ũndũire wa Mũyahudi, gĩcunjĩ gĩa 10 ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Njũria atĩa? Mũgĩkũyũ-rĩ, mũmĩcenio kagwĩta William, agwĩta Kenneth, agwĩta James, right? No rĩtwa Kĩnyua-rĩ nĩ aremirwo nĩ gũcenjia. Tondũ thĩinĩ wa thĩ, na niĩ thomete ũhoro wa community 90 thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ andũ angĩ matuanaga marĩtwa torĩa Agĩkũyũ matuanaga marĩtwa. Atĩ mwana wa kahĩ waku wa mbere ũkũmũtua ũ? Mwana wa kahĩ waku wa kerĩ ũkũmũtua ũ? Mwana wa kairĩtu waku wa mbere. Gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩ thĩinĩ wa thĩ Kĩnyua rutuanaga marĩtwa, nocio nĩ ũndũire witũ. Okay? Kengwĩre ũndũire ũngĩ, ũrĩa Mũgĩkũyũ agũranaga, ũthoni wa Mũgĩkũyũ ti ũndũ ũmwe na ũthoni wa Mũyahudi. Right? Na ti ũndũ, in fact, ũmũthĩ kĩhiko gĩa kanitha-rĩ is totally European culture. Okay? Roman, English and Scottish. Korwo twarũmĩrĩra kĩhiko kĩa Mũyahudi-rĩ, mwanake nĩ athiaga kũndũ torĩa Tobias athire akĩrara kũndũ, akĩona mũirĩtu wetagwo Ana, akĩũria nyina na ithe no ndĩmũhikie, akĩheo rumu akĩrwo thiĩ mũkome. Right? Na tondũ mũirĩtu nĩ orĩtio nĩ anake angĩ mbere, makoma nake magĩũkĩra rũcinĩ magakora arĩ mũkuũ-rĩ, rĩrĩa Tobias athire gũkoma na mũirĩtu-rĩ, aciari a Tobias mathire makĩra ndungata thiĩ mwenje irima, ono nĩ agũkua. Okay? Mokĩra rũcinĩ-rĩ, Tobias akiuma nyũmba. Athuri magĩtũmana, mũtithiĩ mũthike irima. Mwanake wetagwo Azaria agĩũka na ũtonga ũrĩa agĩrĩte, akĩracia kũndũ ithe na nyina wa Tobias matarĩ. Ibrahimu akĩgũranĩra mũriũ-rĩ, ndathire atũmire ndungata, thiĩ kũrĩ andũ aitũ wethere mũriũ wakwa mũirĩtu. Tondũ rũrĩrĩ rwa Isiraeli-rĩ nĩ magũranaga cousins, nephews na nieces nĩ magũranaga. No ithuĩ ta Agĩkũyũ-rĩ tũtigũranaga. So ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũkristiano ũrĩa twĩ naguo ũmũthĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 ũthũngũ mũtheri. Ũcio wa Mũgĩkũyũ-rĩ, niĩ no ndĩmwĩte Tantaramu.
Identity, sometimes that mako mageda identity, which is normal. But you see, oro wa Christianity ni kaudo universal. Na nigada gayatume Jesu ali Muyahudi okarutwa rigongona ari. Ni agiage decide gutumira Mugikuyu. Ndu ndagiage oire mundu ine Jesu ndagiacerio in every tribe, acerio Gikuyu, Jaluo, kadhalika. He had to be born by one mother. Koguo ri iki happen Ngai acagurire mutumia Muyahudi aciare Jesu akorwa rigongona. And for example, tari bururi utige na president omwe. Koguo ithuothe ri tutingetuika president. The same way muhonoki ucio Ngai augite na ri Biblia ni kirikaniro gikure kauga atire ni agatuma mwana ni agaciarwo akorwa rigongona nigetha tukahonoka tone moyo wa tene na tene. No nginya ngiaumire from one woman from one particular tribe na ngai yone kabira cio. Koguo ri ndungiuga ati tondu Jesu aciarirwo ni Muyahudi ri ndukumurumirira tondu aciarirwo ni Mugikuyu. I mean, it doesn't make any sense. Netaro kuga atiriri tondu Ruto aciarirwo ni Mukalenjin ri ruti president wa Kenya agiri president. Ti magongona tuhuraga kugurana ni tuguranaga utagikuyu.